Thukuru wa sekondari wa Mugwande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ wahingire thutha wa gũtigwo na mũrutwo ũmwe na irathi ikoretwo itekũhũthĩka. Akĩaria thukuru-inĩ ũyũ, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte nĩ megũkorwo makĩaranĩria na aciari ũthondekwo rĩ thukuru wa kothi cia moko nĩguo kũguna mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ maya. No nĩ ũndũ badala tũringĩrĩria andũ a gũkũ tũgũkorwo twĩka consultation nĩ ũndũ twĩna pressure ya kĩrĩa itũ ya TVET itũ tuone kana no tũgĩe na campus nĩ ũndũ tũngĩgĩa na campus gũkũ ya TVET gũkũ Mugwande andũ mangĩtĩkĩra na sponsor ĩtĩkĩre nĩ tũgũkorwo twĩna ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa TVET nĩ gũtuĩka national polytechnic tũtige gũkoragwo tũgĩsupervise nĩ Nyĩrĩ supervisor gĩkĩ cia Kirinyaga. Gĩtarĩ augĩte thukuru wagire arutwo kumana na aciari gũtũũra ciana ciao mathukuru-inĩ mangĩ. Ndĩrenda kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ a Mugwande nĩ ũndũ nĩ twĩ secondary itũ nĩ twakire secondary nyingĩ mũno igĩkubanĩrĩria na kaũndũ karĩa interesting thukuru ĩno ĩrutaga ciana nyingĩ mũno no ndiũĩ nĩ kĩĩ magĩa guoya wa gũthiĩ secondary ĩyo. Our TVET in Kiangungu iko na pressure ya students. We see how we can engage the ministry to wonder whether we can have a campus this side. So we are working with the teams from this place. We'll be doing public participation. We also want to involve the sponsor so that we can see whether we can have one of the campus for our TVET this side because we don't have students in our secondary school. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Josephine Mwengi agĩcakaya ũnyihu wa ciana mathukuru-inĩ maya. Mwengi akinyita mbaru ndũmĩrĩri ya Gĩtarĩ augĩte nĩ megũtabania mĩario nĩguo kũgĩa na mwerekera wa ũrĩa thukuru yũkũhũthĩka. Hii shule haina watoto wa secondary na wananchi ndio hawa. Mulisema pia kwa uzazi ni one term. Pale tuende hata 3 terms. Pale kwa uzazi. Hata 4. Thank you. Kwa uzazi tumesema ni 4 terms. Na tunataka kuona hiyo maendeleo ya 4 terms. Kwa uzazi ndio hii shule tupate wanafunzi. Mnajua ni ngumu kuweka shule alafu ikose wanafunzi. Sasa nyinyi mtatueleza tu. Nitarudi tena bila mheshimiwa muje mniambie watoto watakuja namna gani. Ndio hii shule ipate wateja. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mugwande kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩtego Wainaina wa Kiarie.